Nĩ kĩharo-inĩ kĩa Ihũrũrũ kaunti-inĩ ya Nyeri na kũrĩa tũracemania na nyanake cia Rware City FC irĩ meharĩria mao ma o mũthenya. Kĩrabu gĩkĩ kĩrĩa kĩarugũrirwo mwaka wa 2017 kĩrĩ na athaki 21 na kocha wa Imoneshi Abdallah Mzee nĩaratarĩria ũrĩa mambatĩte nginyagia mbĩtĩka cia Division 1. So far team inajaribu sana, inafanya vizuri, na kwa sasa kwa jadwali si ndio tulikuwa tunaongoza, japo challenges pia ziko, maana hizi teams zingine pia hazijalala, kazi ni ngumu. Muoroto munene wa Imoneshi iria ikoretwo gĩkĩra kĩo mũbira-inĩ nĩ gũkinya nginyagia ligi nene ya bũrũri ya FKF Premier League, makigathĩrĩria ũnyitanĩri wao na makĩria nĩ ũndũ wa mũtukanio wa athaki. Tumarutĩte amwe na nja, wĩra wao nĩ gũthaka mũbira moka kĩroko thaa 3 nginya thaa 7, na maikaraga gũkũ kũndũ gwĩtagwo Ihũrũrũ. Tũmarĩhĩire nyũmba, tukamahe irio, na every end month nĩ tũmaheaga kĩndũ kĩnini. Kwa ihinda rĩrĩ timu cia icagi-inĩ cirabatara kũnyitwo mbaru na nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na iheo ciramathwo cia mbeũ njĩthĩ. Aim yetu kabisa ni kuwa at least na academy yetu tuwe pia katika community ambaye tunakaa nao hapa, pia tunaweza saidia vijana wao wadogo wa benefit na ile knowledge ambayo sisi tunayo pia. Mwandiki munene arauga atĩ mena mwĩhoko wa kuona taranda cia kuma gũkũ Rware ikĩmathwo nĩ timu nguthi cia gũkũ bũrũri-inĩ na ona nja ya bũrũri. Mĩbango ĩrĩa twĩnayo ndagĩka ĩno ni to make sure at least tuli na athaki ta erĩ ũguo kana atatũ to marathaka megũthaka Premier. Onakorwo ithuĩ nĩ kũgrow tũragrow, no twende athaki maumĩte Rware tuone magĩthaka team cia Premier. At the moment mũthaki ũrĩa ũthiĩte timu ĩrĩ igũrũ mũno arathaka timu ĩtagwo Mũhoroni Youth umĩte Rware, athakire mĩbira kadhaa gĩcoka agĩthiĩ timu ya Mũhoroni Youth. So at least nĩ kũrĩ progress ĩrĩa tũrona ĩrathiĩ na mbere kũrĩ timu ya Rware. At least 1 or 2 kutoka Rware tucheze timu kubwa at least, so that ikue from Rware to the world tukae. Mwena mwĩhoko munene atĩ mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ na ũhoti munene wa kũhenya na kĩmawĩra na gwĩkĩra bũrũri witũ thĩinĩ wa mafu ya thĩ ya mathako ta ũrĩa mahenya matheremetie ngumo ya bũrũri witũ. Kenya football inaweza grow, lakini until and unless teams ipate finances nzuri ya kuweza kujimudu, hii ndio shida kubwa sana. Tuweza kupata sponsors ambaye kwamba corporate sponsors waingilie, wanaweza saidia teams nyingi sana. Baki vijana wako, lakini tatizo football is a business ambayo kwamba it's very expensive also. Maana players pia ndio mapato yao upatikana hapo tu. Sasa ikiwa kama sponsors hakuna, itakuwa ngumu sana Kenya football ku grow. Gũkĩrĩ ũguo, Rware FC matongoretie ligi na pointi 12 thutha wa ngucanio 5, na ngucanio ici irakorwo ikirehe hamwe timu 13 gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩa Division 1, na marĩ na mwĩhoko atĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgirĩrĩria gũtherema kwa mũbira wao nĩ gũkorwo ĩgĩthira. Na no nyende ku request andũ a Nyeri, ĩno nĩ timu yanyu na timu ĩno nĩyo ĩtongoretie ligi. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna mũbira nĩ moke matu support. The 50 shillings iria cirĩhagwo harĩa gate-inĩ nĩ citeithagia mũno welfare ya athaki aya. Also twathiĩ kwendia uniforms nĩ magũre, harĩ every jersey ũragũra profit ĩyo ĩthiaga kũrĩha athaki aya. So ĩyo nĩ request ĩrĩa ndingĩenda kũmĩka kũrĩ andũ a Nyeri, ma support timu ĩno, nĩ timu yanyu na mami support. Handũ-inĩ ha tabarĩra ya kũmbũra mbĩrĩ njĩtagwo John Kata Wanjohi.